ngĩenda kwĩra baba niĩ ndirĩ na ũru nawe. Ona mami, ona brother ciaku. Ndũrĩ na ũru nao. Pole tiga kũrĩra Grace. Baba ahũrĩrwo thimũ akĩũrio kana nĩoĩ kũrĩa ndĩ. Akiuga ona ndangĩenda kũmenya. Akĩarĩrio akiuga rĩu kĩndũ angĩhe kana kĩndũ ye arona angĩhe no kaburi. Ngĩmwĩra niĩ hatirĩ na thĩna. Ona kaburi kau ndigũbatara. Agĩkorwo ngakua ũguo bara makareke tu ngari ĩyo nĩ ngui. Rĩu tondũ nĩ ũrĩa ndarũgamaga thakame kauma na gũkũ thĩ ndingĩahotire gũikara thĩ tondũ ndaiguaga hena nyama yumĩte na gũkũ thĩ. Rĩu ndingĩikarire na thayũ tondũ ndaikara ngĩgwa hena kĩndũ njikarĩire. Gũkũ kĩga gĩakwa kĩa thiri kĩa haja ndogo nĩkĩo kĩarĩ tarĩ thundo ciarĩ na maĩ. No rĩu na thutha nĩkuo kwarĩ wasto ndaikaraga ngatiga maĩ njikarĩte thĩ. Ndakinyire handũ Saimo kĩrwo nĩ ndagĩtarĩ infection ĩyo nĩ ĩrĩte nginya njĩra ciakwa cia kĩrĩa nyũngũ ya mwana. Gĩtuĩka no njĩkirwo operation ya na gũkũ thutha no ndingĩka ũguo no mũhaka ndutwo mwana. Rĩu ona ndĩrĩ ona thĩna ũcio no ndĩrendia. No ndĩrendia ona yani ndathiaga rĩngĩ na mũndũ ndathi na andũ erĩ kana atatũ niĩ ndona mbia cia irio ngakoma. Rĩu ndĩrendia make sure nĩ ndahitha na gũkũ thutha na kĩronda kĩrĩa ndĩnakĩo. Rĩu koguo tũrakoma nake ndĩra make sure nĩ arona na kũu thutha. Rĩu ndoyaga nĩguo ndakone rĩngĩ ndĩna thakame ngoya cotton wool ngatinia ngekĩra maguta ngamĩingĩria thĩinĩ wa kĩga gĩakwa gĩa thiri. Niĩ Simon kaba tu kwaria. Niĩ Simon ndĩ mũritũhĩre tondũ ũrĩa tũkoragwo atĩ good terms na aciari matirĩ manyenda. Yes, muthikiriria wakwa nĩ ndakũgeithia niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio citũ na nĩ ngũraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Ndĩ na ũndũ mũgeni mũno na mwega mũno ndĩrenda gũgwĩtĩra kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ngoretwo nayo gwa kahinda ka mĩaka makĩria ma mĩaka 4. Tũrote mĩaka 5 rĩu twendagia broti na tũkendia mĩgũnda. Tũtarĩ twakorwo na issue ona ĩmwe either ya title kana ya ũndũ wothe mũru. Nĩ tũkoragwo na a lot of positive feedbacks. Na ta mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mũtumia na gũkũ mũtumia aragũrire mũgũnda we mwena wa Canada atarĩ gũkũ. Mũgũnda ũcio akĩgũra agĩikia mbia nginya akĩrĩkia kũrĩha. Rĩu rĩrĩa arokire ona nĩ aramakaga karigũ, oi andũ aya rĩ mũgũnda wakwa no aroka tũramũtwara mũgũnda na arawona na arakena mũno ona arongerera ũngĩ. Ũguo ithuĩ tũmwĩraga nĩ twĩhokekete mũno na twĩ haha nĩ ũndũ wanyu. We wanatunywo we wanathiĩ ũkenderio rĩera ũkenderio mũgũnda tarĩ title, we are here for you. Rĩu ndĩna project njega mũno makĩria. Ndĩna broti ndĩna cio na ici nĩ njerũ ndĩracirugũririe mũthenya wa ira. Hey ici na harĩa cirĩ he hĩndĩ ndamwendeirie mũgũnda warĩ handũ twawĩtaga Katutu Commercial, na nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndatangathire mũgũnda ũcio tondũ nani nĩ ndendaga kĩa hau nĩ ndagire tondũ ndatangathire to mũthĩ within no time broti icio ikĩbukwo ciothe. Na nĩ nyendetie broti hau ngendia hau. Nĩ twendetie broti nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, nĩ twendetie broti nyingĩ mũno. Ũguo mũgũnda ũcio wothe nĩ mũtinangie no kendio broti. Andũ nĩ mambĩtie gwaka arĩa twendeirie hau. Handũ hau niho hagũkũra by the way thĩinĩ wa project iria ciothe twanendia hau nĩ harakũra wega mũno, nĩ hagũkũra wega mũno tondũ andũ matua ku develop handũ hau nĩ hagũthi wega mũno. Mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ tondũ wĩ harĩa ũrĩ na wĩ harĩa mũgũnda ũrĩ na rami ngari ũraciono hau cikĩhĩtũka. Wĩ thĩinĩ wa Katutu town
director anjiraga mundu uria wendirie mugunda ucio wa Katutu town niwe mwene mugunda ucio turendia uguo ni mugunda wina potential mugunda mwega muno handu hega muno makiria kundu ngwendeirie broti ciina taitu ona ndirarigo uria ngugathiriria handu hau to ni hega muno na ungienda kwigira na broti handu hau broti ya 50 by 100 turakwenderia ciringi 160 director ni aranjirite twendie goro mena kamodi no nyingi tuikara thi turauga atiriri andu aya tondu no twendeirie broti ici hatiri bata wa kumongerera bei reke tutumenderie uguo ciringi 160 broti ci hau Katutu town andu aria moe mwena wa Katutu hau mbere hena town itagwo Kabati town nene muno by the way kundu mwiraga Kabati rira twathiaga broti cia mbere twendirie 99 thaici Kabati ndihutikaga matu irio hau kuma matu uguthie ndeka 10 ukinya mugunda-ini broti ci turakwenderia 160 broti ya 50 by 100 160 hamwe na title wakigura na installment euka 180 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mwikaribu sana ni undu wohoro makiria hura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 undu ucio ngiguririkania ati wewe muciari we hau na ringi hihi we na mwana waku uraikirie high school kana ono tarikitie high school na no wende akorwa gika kothi iria tukoragwo twina cio guku gwitu kama film production, videography, photography, graphic design, IT, maundu macio mothe, DJing, no utuhurire thimu na namba ino 0724 3313 tukwiraga twika kindu gitako hands on training tumekaga sure ciana ni cia thoma wega kira turamathomithia akorwo ni kamera tukamathomithia wega maundu maitu maingi ngwiraga ni practical te mwana ucio kiuma guku gutiri kindu ataramenya kana gutiri undu atarahota ti uria mwana umaga thukuru handu nyingi akerwa ngani akwamba guthii attachment handu fulani niguo akorwa familiarize na indo iria cieku aca ithu gutumonagia maundu practically na gacokeria aciari aria matwihokete kana aria matwihokeire ciana ciao ngatho muno na ni njui ni marakena muno no hari tangi post message ciao guku kaigwa mwana akiuga ni kuria ndirari kai ndirathoma gata kuria turathoma gwa Saimoi guku ni tumathomithagia wega muno tuga take time nao muno we have a lot of added advantages tondu nginya ni tumaheaga maundu mangi extra maria matangiona kundu kungi uguo ri marehe iguku tumafundithie maundu macio ndamugwetera film production, videography, photography, professional content creation, journalism, digital journalism, digital marketing ona ekoro hau imona biashara ni kwenda weka digital marketing kujeni hapa tuwafundishe hizo vitu zote na ukienda gutukinyira no tuhure na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 mwikaribu sana asanteni sana karibu sana ni ndakonyita ugeni mwiroreri wakwa wi hari uri njitagwo Saimo K thank you ni ndu wa ku subscribe na witikira gutwiroragira muthenya wa muthi ndina mugeni wa njerera thiini wa studio ni citu na ti mugeni muno ringi hihi anoneka guku ringi na njugaga ni twendaga tukaheaga andu platform makearia tondu ringi wanaigua cases nyingi muno cia andu magire kuheo kamweke ta gaka ugikora hihi ni meka kiundu na kuringana na haria maisha makinyagia mundu kana maisha uria mahana ni wega ona mundu akurugamia na hau bara agikwira ndenda kwaraniria nawe ona korwo no ukumwihuga muthikiririe tu tondu ndui kana hihi we nduwe ungituika uteithio waku wake hihi mutumia ndane karugano guku oguo by God's grace akirugamia mundu bara akimuhe rugano rwake akimwira riu nie haria nginyite na ciana ciakwa ndirenda mutumia ucio arugamirio akimwira handu ha gwika uguo reke ngugurire mutu muthenya wa umuthi njoke nguhe tigiti tuhure namba ya mundu wi haha ugathi gwake biarie akimuhe namba yakwa na mutumia ucio agioka guku nake aria na agiteithũka muno uguo mutumia ucio konda muheire matu uyu ni angiathire gerengero no kio twendaga kuhe andu matu tuhe mutumia uyu matu nigetha tumuthikiririe maundu maria na moda gakorwo nake ni atindikitwo muno akaigua tangikinya mwisho so ni agutugeithia na atwire kire kia murehe guku ni njitagwo Saimo K na ni nyendaga kuga
ng'ano iria ciheanagwo kana maundu maria hihi maragio guku ni ageni yakwa ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa. Karibu sana mugeni wakwa. Asante. Ni no jende kugeithia mwiroreri uria urajindorera muthenya wa mothe niguo ni njui ndire mugeni maitho-ini ma eroreri ni kwa rito njitagwo Grace Wanjiru nyumite itura ria Naikuru na nikuo thomeire nginya kurikia Naikuru kuhaswa Naivasha. Naivasha. Nikuo thomeire nginya ngarikia cukuru grade 8. Okay. No ningiahotire kwenderea no mathomo makirehe thina. Ni mathina ma kimucie. Ni mathina ma kimucie. Yani ni aciari akwa ringi na mabrother makwa gukorwo matire na uhoti na riu twitaire tu kuona uguo ni guthie uthia ugetha hari ukuona wagiriru mbere. Riu nie ni ndathire na ngiona munyendi na ngikihika ona korwo ndakiri na miaka minini tondu ti kwenda gwakwa ni mathina maria mari mucii nimo manifocire ngorwo ngihika. Mamu wanyu mwaikaraga na mamu wanyu na baba wanyu kana? Twaikaraga othe mami na baba. No baba ni acokaga agoka agacoka agathi tondu tukiuma gwitu gicagi tutiumite ni guka ati Naivasha tumite ni undu kwari na haro ya 207 ya clashes. Riu mami toka Naivasha baba ni okaga agaikara ringi agacoka na moro agathi kurora uria mugunda urathi na mbere. Riu muno ithu twatigagwo na mami. No ni aturihagira cukuru kiria kinini ona no ni ndarikirio wega grade 8 ngihika. Wahika we 8? Ndahika ndarikia 8 uguo tondu ndathomete na mathina muno tondu na nginya kuria kwari ni thina na kuria twathomagira ni kuria ni ukue irio ti ati ni irio ta thaa ici ciheanagwo cukuru. Riu ni twaikaraga muno tutekuria ni na aria makire thutha wakwa tondu aria me mbere mari andu agima. Okay. Riu ni ndonaga ringi ngaigua tha ngiuga reke hiki at least kiria ndaheo kinini ni muthuri gateithio na mami itu. Riu ni hakinyire handu ngiona no ndaihiririe na kuria mami twari thie ngahike haraihu hanini. Riu kuria muthuri wakwa arutaga wira riu ni ndehereire mami. Riu ingiotire ni kuinuka ndathiaga kumwona weekend ringi Saturday uguo ngaikara ngoka Sunday. Riu muthuri wakwa reke tuge ni ari na wira mwega na ni aheaga mbia ringi akanjira ndumire aciari akwa. No ni hakinyire handu akembia wira ukembia gucoka thi tukembia riu gukorwo ni twaingiria rumena riu mucii. Riu ti uria riu ndamateithagia uria riu ndamatumagira mbia ringi makahura thimu ngakorwo itari kindu. Riu hau gatagati ni ngikorwo ni ndarituha riu ndaya kana gakwa ga keri kairitu na ngikara na kana karia. Riu hau niho nake muthuri ambiriirie gukorwo ni arauma nja ya kihiko. Riu haha wakorwo nduramatumira mbeca niki guguthi na mbere tondu riu hau niho mambirie thimu iria ndahuragirwo ri cikembie gupunguza. Riu ndirahurirwo thimu gutiri kindu ndiretio ona nginya ndiramenyerwo turaikara atia. Riu ni hakinyire handu muthuri wakwa akiambia gukorwo ni arauma nja na ngamenya tondu ringi ndi kwao ndoka ngakora ringi kwina icio nyamu ici cia kuhuthira ringi macidi me nyumba na ndamuria kanjira ni murata wake. Riu ni ndonire handu arie kana gaka gakwa kanini ona kaba ndimweherere nyinuke gwitu. Riu ni ndacokire mucii na ngiciria tondu ni ndateithagia aciari akwa ri ni mekunyamukira wega na hote gukorwo ni gwetha wira ndi ku mucii. Riu ni guthie ni ndieciririe kana no manyamukire wega tondu ma kuingira mucii uguo igikinya hwaini manjuririe kana ni ndirarara. Ni ngimera ni ndirarara tondu muthuri ni aranjigatire. Hau niho mami ambirie gukorwo riu yani ni ambia riu matharao ndatua ni thabuni kuhura nguo akanjira thi ngethe thabuni. Riu ni hakinyire handu makinitenga nyumba yani gwitu mucii mami ni akite hena handu akite kanyumba ka mburi no ni gakomagwo mburi na nguku. Riu anjirire thiage ngakoma kuu ni na ciana ciakwa ciothe igiri na kana
kario kanini ndio hau niho ndamenyire matiranyenda tondu nginya irio no wakoraga rucine one mokira ni manywa cai ni mathie ni ngarutirwo thufuria na indo ngero thambie ngacoka ngaigirwo indo icio murango-ini riu makanjira ko ne kamutunuthu makanjira ndugire ciana ciakwa riu ni hakinyire handu ngiona muturire ucio ni ndikota tondu maita maingi ni mari o mararia na ni makiria me nyumba yao ni ndi guku riu mwana no athire ringi kahiga gathi gakora makiria makahinga murango riu iria ndikarugire ranji nicio ndoka ngahe twana twakwa tondu gaka kanini na kari na kindu meri 7 ni ndaumire hau ni ndona matharau maria ndirekwo ngiuga kuria nguthi kuona ona ko ni wira wa nyumba ni ngurutana mwana riu ndatigire kahiga gaka kanene tondu ngihotire kumagara nako hau niho ndahurire my sister thimu akijira ni ara nifatara Nairobi njuke Nairobi riu ndakuire kairitu kau gakwa ngiuka nako tondu akiri na nguo ndakinya sister yakwa kinyamukira wega ndamurora ndakora hari gite wira ri ni ndamuheire idea tondu nimete Naivasha na Naivasha thamaki ni nyingi ni ndamuheire idea ngimwira kana no tuhote kwendagiria thamaki haha Kenja ni etikirire undu ucio na ningiona nima ndirihota kwiyagia na ngahota guteithia kana karia ndatiga mucii ni ndakinyaga handu tondu ndikaraga gwake city riu anjuririe thamaki ici cionekaga thaa cigana ni ngiamurareke ni risk ni undu wa kana gaka gakwa at least ngagatiga ngathi ngamugirira murigo agoka tukendia anjira kundiha 300 ndathi kugira murigo na ngacoka ngoka ngamwenderia kandiha 300 no ndiraikara gwake ni ndonire ti wira muru na ile hari ndinatiga mwana handu niwe ndiratigira kahe karia kaki ugatigire kuria riu kahinda gatigite mucii tondu ndokire na gaka kanini tondu ngiagatigire ni ndiguku kwa my sister riu ndathia ngoka ngaoka na thamaki handu ha guka yani horere ndoya ngambia kumuthinjira thamaki ngacoka ngacithambia ngaciga njaikoma riu gikinya githani guthi kumuhingurira riu ni hakinyire handu akiambia matharau tondu ni ambia kunyita mbia ciake na ndareciragia wira uyu kana no uthereme riu wira watheremete biu tondu andu moka makagira thamaki ona ugakora murigo ucio ni wathira no ni ngarokera kugira murigo rucio riu ni akinyire handu akiambia kunjira muthuri wake ndarenda kunyona gwake yani akiambia tu icio statu ati mwana ngikimwira hatire na thina kiria kihore ni nguinuka akiambia kuthigitha agikorwo ndarenda kunengera mbia ndarenda nginya kundiha ndamuria kanjira ni arateithia mwana uria wi mucii na gutiri kindu aheaga riu hakinyire handu ayoka akinjira ithi nduriaga irio ona ndibati ukorwo ni ndirakuriha ngimwira mwana tondu ndikiri na kana gaka kanini na nikarabatara ringi ukorwo ni ta nguo tondu ngiuma mucii ni ndiari na nguo hau niho okire na akingirira ngiona gutire bata gukorwo ngienderea guikara ku tondu already ni ambia nake kunyonia matharau na hindi yo mucii ndauma ni matharau maria mangi riu ni ndaokire ngiuma Nairobi ngicoka Naivasha ngithi kurora kana karia kangi uria karenderea tondu ona ngigira murigo thamaki ici ndingiagira mucii tondu na ni matharau maria manjikite na ndiakuite kana gaka njuge ni nguthi nako riu ni ndathire ngikora kana gakwa kahi twacamanirie nako gate-ini na ndikarite muno mweri ona ndwari muthiru no ni ndakoranire nako ngikora kuringana na uria kahuritwo guku ni kari na mahanya yani ni taka kunyago gakauma thakame riu ni ngigua tha ngiona riu mwana uyu gutire mundu ungi wi thutha wakwa mwana uyu uria uramuhura ni arauga ni shosho tondu kakiri kahi kanene ndakoria nini ulifanya unatoka damu ni shosho ndiye alinipiga ulifanya nini hakuna mama nilikuwa nimekaa tu kwa gate akanifinya juu nilikuwa nimechungulia riu ni ndaiguire kiundu kiria kiandura makiria ngithi gwethana na sister ya my mom ndathi gwethana nake ngikora hari igite kathoko kakibanda ngimwerethera uria kurathie mucii akijira riu ngirithi undu uria wihore we ni uya aciari aku na tondu matirakwenda ri weka connection ni tondu kana kakirorete mwaka tuoe maguru tuthie nawe kuria ndirathie wira ni ndetikirire undu ucio no ndaigua ruo
tondu ndarigagwo kana gaka kanini ngutigera angikorwo gaka kanene ni karahurwo. Ni ndathire tata akinyonania na agent wake njira uyu ni uramwikira connection ya guthie Saudia na ni ngitua matua macio. Tuikara na tata ndaikarire muno tondu nitetereire visa yauma no guthie athire na akinjira ndatua kumubatara akindigera namba akinjira ye kuria kinya tone anathie ringi no ndimwethe WhatsApp ndimwerethere uria kurathi na mbere nginya hindi ria gafauru kuma. Riu ni tata athie ni ndarigirwo gwika atia gicoka mucii. Ndacoka mucii ni twacamanirie na shosho reke tuge ni shosho tondu ni system amwa mami. Ngimwira shosho ni ndirenda guthie thi cia nanja guthi kurora yani gwetha kiria ingiona at least ndeithiririe ciana ici ciakwa tondu ni mathina maria ndironio mucii. Kindu shosho itwanjirire wathie ku ni ugutobora ni ngimwira ni ngutobora Ngai mbere tondu ni mani ndariski na ni magaka ni kana ndinako na ni makwina aria marathike gwa matiracoka no ni ndatua itua ni nguthie o hindi yo kana no karenderea guthonga no karenderea gukora ru ni ndetagirira kamenye tu gutina magoro ni tirio hau ni kiria passport ni yaumire ngiharakishirwo nginya visa indo ciakwa ciothe ciari ready ni ngetha mundu wa gutigira mwana Saimo ni ngiaga na ndirio mwana athingate ni ndainukire o mucii o kuu gwitu kuria kanyumba kau ndahetwo tondu matiarutite indo tondu tiati ni mattress ndakomagira twakomagira nguo ni na twana twakwa tukara nguo tukakoma tukanyitithania ite ciari igiri ici cia mbao. Riu ni ndacokire oku na ngirwo ni fatie ugakura mweri 3 ni ndacokire ngikara ngirigwo gwika atia ngiuga ni ndiguthi gute mwana kiria gwika nguma tene ndige mwana uyu gukwe toro. Okay ni ndaumire na ngithie no ni njira Ngai enjohere tondu ndiamerire ni guthi ndirathie no ko ni metikirite thiire na thayo ri ni ngiameretheire ndathie wira ni ndagatigire orire ngiuka ngi host guku Nairobi kuria riu twatagirira niguo muthenya wa gufurahi tuthie ni ngiuka na gwituika ni nguthie no ni ndakinyire muthenya ucio wa guthie tondu nginya bagi ndiari hindi yo niguo hari na tukonia tuhotu ma ciringi 50 ikonia riu nirio ndaikitie nguo ciakwa igiri na furana igiri riu ona ria ngi magithi na mabagi ni ndari ona gakonia gakwa ni ndakinyire airport o twetereire ndege ngigua kiriro kingi ngoro-ini na ndiricoka ngiuria riu mwana wakwa ni mani ndathie mwana wakwa ndamutigira u aciari akwa ni maranyonia nginya mathara na hindi yo ndithiete ni Saimo ndege ni yagikinyire na ngithi tondu ndathire ndi murwaru ndakinyire Saudi yo wega Ngai agituteithia na ngingira mucii uria ndathire na no njende kuaria niki gitumi giathire gatagati gakwa ni na aciari akwa ni ndathire na ngioyo ni boss yakwa tondu ni kundu ndathire after ndakinya ni ndoire ndege ngia gatatu tondu kuria ndathiaga ni kwari na ndege ngia gatatu ngioka ngigirwo ni boss na tukiinuka nake mucii kwao no riu kuria tugithie kwao mutumia wake ndari kuo tondu matikaranagia na atumia ao muno ni ukoraga ringi ciana nicio cirikara na baba wao no mamu wao ndari kuo kwao ni ndathire ngiamukirwo ni ciana na ithe tukioya maguru na tukiinuka nginya kwao na makinikaribisha na makinjira wira uria urutagwo gugituika hari ona thina tondu andu aya manjaragiria Kiarabu na tutirewana nao muno riu ringi no ukori riu marakwandikira na thimu na yo thimu niyo itari to ndiathire na thimu yothe no namba ya aunti yakwa ni ndari nayo na ni ndamisivite nginya mutu ati ndakinya kuria ingiona thimu no hote kumwerethera mwena uria ndi riu ni twikarire nao na muthuria agakorwo ni watumia eri kuria akite mucii hena mutumia munini ethi riu ni ndari kwa mutumia mukuru nikuo ndaruta wira riu ni okaga ringi mutumia mukuru atari kuoka kanjira uma uthio rute wira kwa mutumia uyu munini riu ndarikia guku wira gacoka gatwarwo kwa mutumia munini ningi karuta wira riu no wakora muno mathaa ndirakoma ko ni ngomete no nga mathaa meri na ndigukoma na thayo to ni ngucoka njukirio mabatara kindu
Riu ni twikarire mutumia agithie kwao kurora muiritu wake wahetwo kana. Ni karire muno ateguka. Riu ciana ici ciake tondu ni airitu anene ni mathia cukuru. Riu munini ndiratigwo ndi wika. Riu ni hakinyire handu muthuri akemura, yani hakiri cigioka no akome nani, no ni ndiari na uweza tondu nginya ona kiarabu ni ndioi gukiaria. Riu riria agorire ngihura nguo bathi, akinjira ndimurutire nguo endaga ya guthie kuhoya, nguo iria mekagira cia guthie kuhoya. Ni ngimurutira akinjira ndimutwarire. Riu ni ndathire ngimutwarira na akioya agithie. Ni ndiamenyaga kana no okorwo ena mafikiria mangi. Riu ni ndamuna ni ndacokire wira-ini wakwa tondu ni ndari kuo na ni ndabataraga hurire ciana ici cie cukuru nguo bathi. Riu niguo athire agithamba agetere gutire mundu, niguo acokire agioka akingora akiamura gukoma nani. Ni akomire nani na kunyita kana ni anyitire kia hinya tondu agorire rumu yakwa na Saudia kuria urahurira nguo bathi nikuo komaga, kuria nguo ciranikwo nikuo komaga. Koguo na mundu ucio nduri hinga murango tondu ni aribatara nguo tokorwo kuhurite iau. Riu ni ndiahingite murango. Riu ni ndaiguire mundu oka kinyita na gikuria ekaga akicoka akioya maguru agithie. Riu ni ndarigirwo gwika atia tondu ndiu kana nyumba iyo ina CCTV kana ni ndonekana handu. Riu ni ndatigirwo ngimaka kiuga tondu ni madina thina na uyu ni thina ungi ningi wa ngora guku. Ndarigirwo uria gwika, ndoire maguru ngieterera tondu matire ku, yani ngitua mwega, ngitua gutiri undu uthiete na mbere. Muthuri akiumagara, ciana ciumagara kiroko citiatigire ciahinga murango gate yao. Ni niho ndonire kamwenya ga kuga ndathi gute takataka na ngiura tondu passport yakwa na yari kwa mutumia nyumba, nio mari na passport. Koguo ni ndathire na nguo iria ndekirite. Ni ndaumire ngithie deportation ngioyo ciara na makiona boss yakwa uria wandehete Saudia. Ni acokire agitu oka ndokire atumirwo message through thimu, ni onanagia hena mundu akui borithi. Oka niguo aririe na andu acio akuria ndari deportation akimera njikare ku mweri umwe tondu ndarega wira. Ni makijuria kana ni gucoka kuu kuria ndirari wira, ni ngirega tondu ni already hau gatagati-ini ni ndambitie gukorwo nginya ni ndirethwa tondu gutire kindu twahuthirire kana CD kana ki tutiahuthirite indo ta icio. Riu ona ni ndamakaga ringi ndigakorwo ndi muritu tondu ndiahuthirite ona family ngithie. Riu ni ndaikarire ngiohwo mweri umwe, agioka niguo aheire exit ya kuma bururi ucio, no aheire ndigitie mweri umwe ucio riu njohetwo. Riu Saimo hau niho haingirire ngiraji aciari akwa ni nao tondu ni ndamatumagira uteithio ndi kuu. Na ciana ciakwa ni ciathomaga na ngerwo ni irathoma tondu riu gaka kanini ni kambite ukorwo riu ni karaingira cukuru nathari. Riu mami ahurire thimu akinjira ena mwana waku ni ingatwo na arabatara 2,500 o mbia iria tondu ni monaga iria ndiraceva. Monagira ko monagira tondu ni ndaikagia account-ini ya mami tondu account yakwa yari ya Family Bank na ni yaregete kuruta wira ku. Riu ni ndiari na mundu ndehokete ati ni eguka andutire mbeca Western Union athie ajikiria riu ndaikagia through account-ini ya mami. Riu koguo ni amenyaga mbia iria ci thiini. Riu ni ndi ku deportation niguo mami ahurire thimu, ni twaragia nao wega biu. Akihurira thimu akinjira my brother hena wira ararutaga na gwatuika hena indo ciraihirwo na tondu ni urari manager noho ni ohirwo. Ni ngimuria na okay ni ndingehotire kuga brother yakwa ni muici tondu ni twanakorwo twinake na ndiri ndona ringi agika maundu ta macio. Ni ndaiguire tha Saimo ngiguira brother yakwa thangiuga mami akinjuria ni mbia, ngimuria ni mbia cigana arabatara, kijira arabatara 70 o iria Saimo ciari account-ini. Kijira nicio arabatara ireke tuthi tumurihire aume akecagire nja. Ni ngikimwira ni sawa mam, no mukimenya ndarikia kuoho
ni ndirabanga uka gucenjia muturire wakwa ni na ciana ciakwa. Akijira ni sawa ithuĩ mbia ciaku cirĩ okuo, ona baba wanyu ni arabanga kwendia mũgũnda, koguo ũgĩũka ni ũgakora mbia ciaku ci tayari. Ni ngĩtĩkania tondu ni mũciari wakwa na mbia ciakwa ndingĩmũima tondu ni arona mbia iria ci akaunti-inĩ yake. Rĩu ni ndamwĩrire akĩrute arĩhĩre brother yakwa ume. Au niho brother yakwa gwatuĩkire ni arethwo. Ningĩ hena matawa meho marĩ mahinya, rĩu o matianjĩraga atĩ matawa macio me mũciĩ, maugaga nĩ kũigĩrĩrwo, kumbe ciyĩtwo nĩ andũ angĩ. Rĩu oho gatagatĩ-inĩ ĩyo nĩ ndaharakicĩirwo tondũ ndokire mweri yarĩ 25, tũgĩkorwo arĩa maroka 25 twarĩ itari-inĩ rĩao. Rĩu nĩ ndokire na ngĩkinya airport, no hĩndĩ ĩyo already ndarutĩire brother yakwa mbia na akiuma. Ngĩkinya airport niho thimũ yarehire network. Ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩ gũkũ airport, manjikĩrie onakorwo nĩ 500 nyone fare ya kũnduta airport nginya Naivasha. Mami anjĩrire tareke hanini nĩ ngũkwĩra thimũ akĩhoria. Ahoria thimũ arĩa tũkĩte nao magĩcenjia mbia hau, ngĩmera kaĩ mũtangĩndĩhĩra fare ĩnginyie harĩa onakorwo nĩ Orecereni. Makĩnjĩra nĩ sawa tondũ ithuĩ twagĩthiĩ taũni-rĩ, okorwo wĩ hau wĩ sawa rĩ gũtirĩ na thĩna. Niĩ ndathire Simon na nyumĩte Saudia, ndathire kũrũgamia rori. Rori ĩnginyie haitũ hote gũikũrũka tondũ bara itũ ĩ maĩ mahiũ, nĩ handũ ngũcukĩra njigĩre magũrũ. Simon ndokire ngĩkinya mũciĩ, mami ngĩmũkora mũgũnda. Nĩ ndamũcaũtĩire ngĩciria mami nĩ egũkenerera nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ ndoka. Mami ndakenereire, ona ndacugurikire nani, ona kũmũhagi nĩ ndĩbũcire kũmũhagi tondũ yarũgamĩte ho. Nĩ ndamũbũcire ngĩmũhagi, ndarakena ndetanire nakũu. Nĩguo nani ndacokire gũthiĩ kũrora ciana ciakwa. Ndakinya ngĩti-inĩ kahĩĩ nĩko gateng'erire, agĩbuatwo nĩ kairĩtu tondũ karĩ na mĩaka, karorete mĩaka 2. Kagĩteng'era gũka mwana-rĩ agũthĩtwo ũrĩa mwana nĩ tagũaga, akagũthwo matũ nĩ ironda itheri nginya gaka kanini. Niĩ Simon ndaiguire ngoro yakwa yathiĩ thĩ tondũ ndathire mũthenya ũtarĩ wa cukuru. Niĩ ndakorire kahĩĩ gakwa gakĩnjerethera kila kĩndũ tondũ karĩ kanene. Akĩnjĩra mam, sisi hata kukula ni shida. Shosho alienda akatuacha hata kuna kitu. Yani aigua nĩ ndĩrarĩrio nĩ kahĩĩ nĩ kuma umire mũgũnda. Agĩũka tondũ baba ndarĩ kuo. Agĩũka akĩambia kwĩra ati mjakura. Yule shosho hatujakula, siwaje mama atununulie kitu. Njĩra hapana, ndeni mkule ugali. Akĩoya kahĩĩ gagĩthiĩ gakĩtinĩria sister yake ngima kabu ona ndĩarĩ kĩndũ. Na Mara yarĩ hau. Ngĩrwo Mara ĩyo nĩ ya brother yakwa ũrĩa mũnini. Nĩ egũka aumĩra cukuru akĩarie nayo ngima tondũ gathiaga kothi. Na niwe rĩu warĩ last born witũ. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũkorwo ndirĩ thayũ tondũ ngiuma kũu kũrĩa ndatengetwo nĩ ndamenyaga ona ndacoka kũu nĩ hĩndĩ nguona matharaũ me maingĩ gũkĩra ũrĩa marĩ. No niĩ ndaikarire ngĩoya ciana nĩ ciranjitia kĩndũ, ndirĩ kĩndũ ingĩmagũrĩra. Niĩ ngĩra mami tondũ no anjĩrire wĩna nĩma nĩ ngiri 70. Ndũngĩkorwo ndwĩyagĩte onakorwo nĩ 500 ngũrĩre ciana ciakwa kĩndũ cingĩrĩa. Akĩnjĩra niĩ ona ndirĩ mbia, nĩ kuma ndĩhĩre mũrũ wa nyũkwa kũrĩa, niĩ ndatigĩrwo itarĩ kĩndũ. Nĩ twakinyire the following day after ndagĩikara thikũ 2. Ndaikara thikũ 2 nĩguo guokire mũndũ akĩgũthagũtha ngĩti. Bado no ona ndacoka no ndatengwo tondũ ndacokire o kanyũmba karĩa. Ũgĩũka mũndũ akiuga nimekuja, mumenipigia simu, ndio nimefika. Akĩrwo hũrĩre rĩu brother yakwa ũcio gwatuĩkaga nĩ aiyĩte. Brother yakwa agĩũka, Simon reke ngwĩre niĩ indo ndeyoneire nĩ ciatũmire ona nyitwo nĩ magĩgĩ tondũ cienjagwo thĩ. Maugĩte ndaiyĩte no cienja, yani mũgũnda witũ tondũ harĩ na ka space cienjeirwo thĩ. Rĩu ũcio ũkaga kũgũra nginya cioro ici cia gũikarĩra sink cia gwĩthamba moko. Agĩũka na agĩciona gũgĩtuĩka cirutanio nĩ cigũka kũgĩrwo. Brother yakwa ũcio ndarĩhĩire bodi. No wĩkũrutania gũtuĩka mendie cioro cigana ũna nĩ mekũnengera mbia icio thiĩ ngethe nyũmba tondũ niĩ ndabangaga thiĩ ngethe nyũmba kũndũ gũikara na ciana ciakwa.
riu riria mundu ucio okire aikarire maukire na ngari tondu gatuktuk kaihurite o na agithie mbia icio ciacokire brother yakwa nengerwo macirĩire na mami tondu gutire kindu ndonire onake no ni meheri indo iria ciari mucie ni riu ni ndatigwo ni ngiona nginya kuria ningi ni kwambia kurehe thina hau niho ndoire maguru ni ngiuma mucie ucio na ngithie seimo tondu mwana ni aragwitia ndure otherwise ni ndoire maguru ngithie Uganda. I think story o ndanaheana ringi ngithi nginya Uganda ngikorwo riu ni ndambia wira wa kwiendia riu ni ndirendia kimwiri ni undu wa kurakara kuria ndakarite ngoro na ndirika undu tondu ndiri kindu na ndirabanga njike undu ucio nyone mbia hote kwirentera kanyumba na njoi ciana ici ciakwa. Riu wathie Uganda kwi ni ndathire Uganda kwiendia na kuu nikuo ndakinyire tondu twathire na muiritu murata wakwa tukinya kuu niguo ndathire tondu twathiaga guteng'era kirabu wona mundu ukamutwara rumu iria woete riu ni ndathire o kuu thiini ngicamania na mundu umwe na tukiguithania nake tuguithania nake akinjira ye oete nyumba mwena wa Uganda tondu twari mwena wa Kenya njira no twitukome mwena wa Uganda riu ni niguo ndamufuatire tondu ni anjirite twaiguithanitie gukoma nginya kiroko ekurehe 2,500 cia Kenya ni ngiona icio ni mbia njega tondu ni cikuigana ndihe thie njethe nyumba yakwa ya mweri na hote kuriha rumu iria ndiraikara to twarihaga 250 o muthenya riu ni ndathire gukinya kuria niguo twathire na mundu umwe kumbe hena ma communicate nao makamera me nyumba na makahoria thitima ni ndaingirie ni ngiciria ni uyo tukuiguithanitie nake tukinya kuria niguo nao mamurire kunjika kinyama magikoma nani mari othe marigana acio mari mugwanja magikoma nani tondu yani kundu yani nginya na guku thutha no riu tondu ndire mundu ingirire na ndire mu Kenya na ndi side Uganda no na ndiki no ni marita yani ni mararia Githwairi no woigua ri wa marorari ni urona ni andu mena hinya ti ta andu agwitu ni ikara magikoria mekire gugituika omwe ugo turakoma nao ni mekundiha na riu ngiona riu na ici cia uyu urahe 2500 ni ngukorwo at least ndina mbia njega nginya ni nguona nginya cia mattress niguo twarikanirie nao makicoka makioya maguru magithii tondu ni mandikire ndina ruo ruingi tondu gukoma na mundu ringi angimena thutha ndungikorwo wi sawa na kwina aria kendige kwaria kwina aria ringi matari na tugemena kiega kinene tondu makire oho ni mekire uguo na gutire mundu wandigire kindu onake matiandihire makiumagara magithii ni hakinya githangiona niguo pambazuka niguo ndoire maguru ngicoka tondu wi Uganda ndungikira boda tha kuma tha thita cio tuku ni makoma mahingite ndungikira mwena uri na gutire andu magiuka mwena no mukorirwo ringi makurora uria wekirite ni mamenya ringi wathie bururi ucio wakwa gwika maraya riu ni nguire ndekirite ni ndingihotire gukorwo ati ni ngucoka githaki riu ndetereire kiroko riu ndoka niguo ndakinyire kuria ndoete rumu kiamba ngihorera tondu nginya ni ndauraga hindi iyo tondu nani ndi kuria ndiakomete na mundu ndi Saudia na ngiuka bado muthuri ura kunyitira kia no ucio no ucio peke yake riu ni ndoka niguo ndaikarire rumu ngirigwo niki ndireka ngiona reke njikare thiku igiri ni recover njoke na mucie njigwe kana ni marakendirie mugunda kana he andu megukinengera mbia ni ndokire ngikora mami niketuge baba itu ndarikwo bado ndarikwo hindi iyo ndokite ngikora mami ndamakora mena mabrother makwa matatu riu ucio last born witu uria mafuatanite thutha mari atatu tondu riu ni andu agima ni ngimakora maikarite ngiuria mami riu mami ri
niĩ ngũtũra herithĩkaga nginya rĩ. Mami akĩnjũria nĩkĩ. Mami nĩ ũmenyaga wĩra ũrĩa ndutaga? Akĩnjũria wanjũria ũguo nĩkĩ. Ngĩmwĩra nĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Mami akĩnjĩra wĩra nĩ waku. We ruta ũteithie ciana ciaku. Ngĩmwĩra mami onakorwo nĩ wa ũmaraya no wĩra. Akĩnjĩra angĩkorwo nĩ ũrateithia ciana ciaku rĩ, we ruta. Nĩho ndokire ngĩmũria rĩu mami mbia ciakwa rĩ, ugire ndigaciona tondũ we noyo wandĩrĩire ũkĩnjĩra my brother nĩ arenda kuma thĩinĩ. Akĩnjĩra na nĩ aumire rĩu nĩ weterere wetherwo mbia. Rĩu harĩa ndahutirie indo iria mendirie ndĩ kũu, icio nĩcio ciatũmire hũrwo tondũ brother yakwa aikarĩte hau. Ngĩmũria ithe mũtirendirie haha indo hakuhĩ cia ngiri 20 na tikaba mũngĩraheire onakorwo nĩ ngiri 5 mũnjĩre thiĩ ngambia mũtũrĩre wakwa. Brother yakwa aumire harĩa mami aikarĩte Simon. Okire angũthĩ tondũ arũgamĩte mũrango-inĩ. Okire angũthĩte iteke rĩa haha. Kũngũtha iteke ngĩgwa tondũ ndekĩrĩte ka dress. Rĩu ndagũire ngĩgwa na nja. Kũgwa na nja ningĩ akiuma nĩ aranyitwo ndakangore kũrĩa ndĩ nĩ dustbin. No nĩ arateng'era kũnginyangĩrĩria mũtwe thĩ tondũ nĩ haitĩtwo mahiga. Rĩu rĩrĩa onire nĩ nderigwo nĩ ndaga hinya. Na hĩndĩ ĩyo ngiuma kũrĩa bado nĩ ndĩraura nĩ ũndũ wa andũ arĩa tondũ nĩ mathũkangĩtie. Nĩguo mandigire hau nja. Ngĩtiga ndakunĩkwo na gĩtambaya. Ona ũrĩa wangunĩkaga nĩ kahĩĩ gakwa nĩko kanjĩrire. Tondũ nginya kũndũ nguo yathunũkĩte. Kamwana niko gokire kũnjĩra akĩnjĩra mama usijali. Mimi tu ndio nilikufunika. Yani story ũrĩa mwana agĩkũhe wona tu nĩ tarĩ iroto. Na watara ũrĩa ũgwĩkĩrĩte ũkona nĩma onakorwo rĩngĩ nĩ monire njega yakwa. Niĩ Simon nĩ ndahũrirwo nginya thaa 3 cia ũtukũ. Ndaiguaga itigĩtie thaa 7 nĩguo ndeiguire na kwĩigua gwakwa tondũ nja nĩ kwarĩ light. Ndakorire light gũtirĩ no ngui ĩrathũngũka ĩgĩkũgaga. Rĩu niĩ nĩguo ndaiguire at least no hote gũkĩra njĩtane. Mahe onakorwo nĩ burana nyumagare thĩ. Simon nĩ ndaheirwo burana. No ndaheirwo burana ĩnĩtongorithĩtie na bagi. Na ngĩsukumwo ngiuma ngĩtwarwo nginya nja ya gate. Rĩu bagi ciaikagio ndĩ nja ya gate, bagi cigaikio mwena. Rĩu nĩ he ĩmwe yokire magĩikia ũru ĩgĩkorwo nĩ ya ngũtha. Na area ĩyo nĩma nĩ gũkorwo kũndũ kwĩna ici hiti. Rĩu niĩ nĩ ndamakire tondũ twĩ hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Longonot. Niĩ nĩ ndaugire agĩkorwo mũtũrĩre wakwa wĩ mũico no korwo nĩ ngũkua reke tu bange indo ciakwa thĩ. Nĩ ndoire cuka ndarĩ naguo ngĩoha mabagi makwa ona itarĩ hinya ona ngiuraga. Ngĩoya magũrũ ngĩthi ngiumĩrĩra handũ barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ. Niĩ ngĩona rĩu no ndĩrutire muoyo. At least magĩũkĩra rũciũ kĩroko makanjaga tondũ ndarĩ na ruo. Kũu mahũrĩte nĩ ndarĩ na ruo. Nĩ hokire mũndũ okĩte na ngari ya Uber arehete nĩ ta customer wake umĩte hoteli ũtukũ. Agĩũka akĩnjĩra ũrathiĩ kũ? Niĩ ngĩmwerethera thĩna wakwa tondũ ona ndiahotaga nginya kũrũgama. Ngĩmwerethera akĩnjĩra rĩu tondũ ndingĩhota gũkuanĩria na customer we reke ngũtige haha na Ngai akũrinde niĩ njikũrũkie customer njoke ngũkue. Niĩ nĩ ndamwetereire na bagi ciakwa agĩũka na akĩnjoya nĩ athire na agĩcoka agĩũka kĩndũ kĩarĩ kĩa mbere. Na ndĩmũcokagĩria ngatho mũndũ ũcio anjoire akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ nĩho ndathire Simon ngĩthondekwo. O tũrĩ o hau tondũ nĩ ndekĩrirwo maĩ baba akĩhũrĩrwo thimũ. Rĩu ona ti mami nĩ baba akĩhũrĩrwo thimũ e Moro. Akĩũrio nĩ aramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Akiuga ndenda. Rĩu nĩ mũndũ ũyũ wa Uber tondũ nĩ ndamwĩrire ndahũrwo nĩ aciari, ndahũrwo nĩ mami na brother makwa. Rĩu niĩ ũrĩa ndabangĩte nĩwe ũngĩndeithia rĩngĩ andeithĩrĩrie nĩ baba. Niĩ akĩhũrĩrwo thimũ akiuga gũtirĩ maũndũ arenda kũigua na ndakahũrĩrwo thimũ rĩngĩ. Rĩu mwanake ũcio nĩwe wandĩhire nginya mbiri ya thibitarĩ no nĩ ndaiguaga ũũru mũno nĩ gũkorwo nĩ andũ aitũ mahũra na nĩ nderagwo thinga report nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. Rĩu niĩ nĩ ndathire na ngĩ report
ngiheo nginya P3 na kihurio gituika ni meguthi gwethana nake ni meguthi gwetha riu brother yakwa cio ndathire ngimerethera uria gwathire na mbere na tondu ni arakecera njari ni monire ni ma kesi yo yake iko mamefuatirire ringi ni tugikinyia kindu thaa 11 cia kiroko mundu cio wa uba niwe wandwarire kwi muhiki murata wake akimwira reke mwiritu yahorere guku wi na nywe dawa tondu hena kaundu gathie na mbere kwao na ni tugufuatirira kesi iyo tondu nginya ni ndari muibukanwa ni ndaumaga thakame riu ngwire ndekirite yothe yari na thakame ni ngikara mwiritu akihiuhiria mai ni ani hostire wega kihiuhiria mai ngithamba tondu ndathecetwo cindano cia gupunguza ruo ni rwathia rugipunguzaga no riu ndarugamaga ngagwa ni hakinyire handu yani kiundu kiu ikembia gukira o ndarugama ngaigua thiurura ngagwa riu muhiki ucio akinjira gutire bata we ikara guku ni reke thiage wira ni ndiriukaga kiria ndona tukaria riu ni hakinyire handu ngiona ni ma ni ndiramuhe wira muritu tondu ni mwiritu utari ndari muthuri nena ciana ciake 3 ni ngimwira riu handu ha maundu maingi ni ndageria gwitia mbia ciakwa ngimwerethera na nikiria ngithire na mbere nginya ndakinyira situation iyo ni ndoirwo ndaikarire na ngai agiteithia ngitwo handu ngithie interview ndathie interview ni ndonire kindu ngiri 30 ni ngiuga reke ndigũikara Kenya ringi kabathi riu gethe wira thi cia nanja angikorwo tondu Saudia ndingigicoka tondu ndadipotwo ndingicoka riu no thire kundu ta Qatar kana Bahrain kundu kungi riu ta Dubai jethe wira ucio wa nyumba o ndimeherere tondu ni ndona visi ndiretia ni cigatuma nino ni ndathire Saimo ngithie ngiyethana na passport matibabu ni ndikwamba guthondekwo nikijepe jethane na passport hote ona ngithondekagwo ri ngorwo ndina passport ati no thie ndimehere tondu ndaiguaga yani ndina kiundu ngona ta ingiruta moyo ni na ciana ciakwa no ndonaga bado ndiriona ihinda ringi tondu wengi watigira kuria ndiareheirwo ndandeheire kuria ndari tondu okire na maratathi ni Saimo ngioka ngiona passport na ngicoka ngikaranga ngigethana na agent ni ndocokire ndikuria marabari hena mwiritu twendagia nake niwe waheire connection ya mundu uyu agent ungi akijira kwina wira India na wira uyu ni wa kuyendia na urendia ukarutwo guku ukaneana uria wakuruta guku Kenya ugathie ukamucokeria 500 ni ngiuria mwiritu ucio ona koroma ni kwiyendia 500 ri cikaigana ri mwiritu akijira ona ndirio kuona ndorete kurikia bia cia ucio wandehire guku riu njambie guikara muturire wakwa riu yari muraria nake India riu akijira riu ni ndorete kurikia tondu riu ye ni kuhenia ringi kwina wira niguo hote guthie ni ndeciririe gwetha miarameno na ni undu wa maundu maria ndiragerera na mucii kiamura thie jethe mundu at least angi he kaundu ingika ni ndoire maguru kiuka uko Nairobi o tukirehanaga na aciari akwa riu matiendaga kuigua kana he handu hangi ndirenda guthie tondu ni monaga ta ingimatigira ningi ciana twana tutu twakwa ningi hote riu guthie na ni ndaugite ingithie ndingigacoka ringi riu ni hakinyire handu kiundu kiu gigiuka ndiraigua guthie no ndiraigua ngoro ikanjira ndigathie ni ndokire ngicamania na agent ucio na tugicommunicate nake na thimu no hau gatagataini ngicommunicate na andu eri atatu tondu ndugano ruru ni ndirageria gutinia to maundu tondu haria ringi mundu akuigua ni ndatinia ni undu wa ndana uheana ringi riu ni ndokire
Gĩoka akĩnjĩra nihe connection ya gũka gũkũ Nairobi ningĩ gũkũ Tatu City. Ngĩcemania na mũirĩtu ũrĩa anjĩrĩte tũcemanie nake. Mũirĩtu agĩoka ngorire kwao gate-inĩ. No nĩ ndĩraigua ndirĩ na wendo ũcio wa gũthiĩ. Tondũ ũrĩa wĩ kũrĩa ũconnected na mũirĩtu wĩ gũkũ. Akĩnjĩra thiĩ hena mũirĩtu wĩ kũu na ũcio nĩ egũkũhe wĩra nginya mũthenya ũrĩa ũgakorwo wetereire visa ĩno twetereire yume na yellow fever. Niĩ nĩ ndokire ngĩoka Tatu City tondũ ndioĩ nĩkũ. Nĩ ndokire Tatu City ngĩikara gate-inĩ mũno. No haha ndaikara gate-inĩ mũno nĩ ndambirie kũnyitwo nĩ wasiwasi tondũ ko nĩ mũndũ ndeterwo thi ngarute wĩra gwake nĩ angĩanjoete kũringana na mathaa marĩa ndaikarĩte hau. Rĩu ndakinyire handũ ngĩkua ngoro ngĩhũrĩra agent ũcio ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ akinyia hwaĩ-inĩ reke njoe magũrũ nyinũke. Agent akĩnjĩra tiga gũtinda ũgĩthiĩ we mweterere nĩ tauma handũ. Niĩ nĩ ndomire na kũmweterera hau gate-inĩ. Ngĩikara okaga kĩndũ 11. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aikon wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega, handũ ũngĩsetwa family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately. Na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313 0724 3313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsetwa family yaku. Gĩtengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. No mũirĩtu ndokire wika, okire na Uber tondũ nĩ ta ndaikaraga kũu. Okire na Uber drop gate-inĩ na akiuma, maumire na mũndũ wake. No rĩu mũndũ ũyũ nĩ onekanaga bado ti ta Mũkenya tondũ nĩ aragia Gĩthwaĩri gĩkĩ kĩa Nigeria na arĩ na kabagi. Rĩu nĩguo mokire makĩnjĩra nĩ tũingĩre na tũkĩingĩra. Niĩ ngĩmenya nĩ mandathi tondũ nĩ akĩingĩra tokorwo nĩ wĩra arenda thiĩ ngamũrutĩre gwake nyũmba. Okire makĩnjoya wega makĩndwara kwao. Tũkĩingĩra, kũingĩra nĩ ma nĩ ndakĩingĩrire Saimo no ndionire mwana na ndionire indo cia kũrugĩra. Kĩndũ ndonire nĩ ma laptop. Tondũ gũkũ warĩ ũke wambe urutage wĩra gũkũ. Ndarĩtwo kwĩna mwana. Ndierĩtwo kwĩna mwana. Niĩ nderĩtwo njũke ndute wĩra tondũ nona before ndaikaraga rũnjingi nĩ kwĩyendia ndeyendagia no ndierĩte agent wĩra ũrĩa ndĩraruta. Rĩu ikarire ningĩ mwĩra ndĩ mũciĩ no anjetheire handũ ndute wĩra ĩgĩkinya thikũ ĩyo akorwo hakuhĩ na niĩ kũnyona. Rĩu nĩguo ndokire ngĩingĩra kwa mũirĩtu ngĩona gũtirĩ mwana na ũrĩrĩ nĩ ũmwe. Rĩu mwĩwe ngĩna karĩrĩ keho ta karĩa ga thibitarĩ keho andũ mahũragĩrwo massage. Rĩu akĩambia kũnyonia akĩndutĩra maguta ma massage akĩnjĩra maya customer ũrĩa ũgũka gũkũ rĩ nĩ ahũragĩrwo massage gũkũ. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kũhũra mũndũ massage. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ customer nĩ ngũgũbundithia. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna
ni ngukiruta angikorwo ni massage akijira no ndukuruta wika hena muiritu uguka riu ngikorwo ndina hope ni gukorwo turi eri riu ni hokire muiritu okire kido okire hwaini themwe cio tuko okire akihinguriro na agitigwo na ni hindi already ni ndatigitwo na magathi na makajira mathi kundehera irio cia kuria riu ni ndaikarire uyu ni oka arite na ndamuria augaga ndaikaraga haraihu aikaraga oje tondu after dauma ni ndacokire kumuhurira thimu akijira ikaraga oje no ni andikire ni umire akindigo ku ni ngitiga ni ndahingirwo na akijira ni aracoka riu niho wakinyire kindo thaa thita cio tuko itigitie yari thaa ithano niho ndaiguire murango wa hingurwo ni riu ndeciragia ni muiritu uria wacoka kuhingura hokire andu na magioka magikara giti-ini na makambia kunyita laptop icio ciari ku ni tondu Simon ndi ndahuthira laptop ndingiamenyire niki kirathi na mbere riu ni ndikarire nao ni ndathire kuria numwire nyonirio ni obatie gukoma riu ti guko kwa massage riu niho muhiki ucio ndirio ku muhiki ucio riu uria wokite akinyonia na akitiga hingurira akihurira thimu akijira hena ma client moka na marenda kuhurwo massage ningi mwire ithi ndikwirie ni ndiye kuhura massage akijira acio ni mekunyonia no muhiki uria ni eguka riu uria wanjiri karaga uji ni eguka kunyo ni tuguka tuteithania nake ni Simon ngikimwira ni sawa na kirenga thimu riu haria ndamenyire ringi hena kindu kirenderea na mbere ni umwe wokire agioka mwena uria ndari akijira ni matumwo agioka na akihingura laptop na agitiga migirira haria ndari agicoka akijira riu riria ndarutire nguo niguo twambirie hana tara nyita harire kiuria wa murio na kimwe ndatire kindu ndamuri tondu ndamuri akijira ni nderirwo client nioka no ni akijira ni arandiha na muhiki ucio wanjitite kuu gwake no ni ndakorire tweka maundu macio nake twakomanie riu gacagaci-ini akinyita nao acio angi magikorwo nao ni moka riu tuhanaga tari pono tura riu niho ndaiguire ucio muhiki ahurirwo mwe thimu akimwira kaitaramenya ni stream sorry maraitanga stream agado ino ikoragwo walikuwa na stream live na sasa tukistream hiyo live kwina undu waiguaga tari coins shira kate laptop-ini riu ni ndetikirire magika uria mekaga no ni ndaigua hena kindu bado ndigitie tondu ndiokite ni undu wa wira ucio riu ndaugaga ringi twakomania nao na ko nini mekuriha ni sawa no riu gwatwikire matumira mwiritu ucio mbeca riu ni matigire meka uria mareka na tondu ari muhonu tondu haria mbere-ini ndiathiite thibitari koguo bado ni ndariona na maumivu macio riu ni twakinyirie githaa andu acio makiuga ni mathie na ngitigwo ndamuri horo wa mbeca makijira mbia icio ni matumire mwiritu ucio mwene nyumba riu tondu ni ahotire gukorwo ni arona wira uria arenda ikirwo ni ndirahota ndahotire kunengera mbia iria amikire sure ni oka ningi ni anduta muci ucio na ni ajigata ningi gwake riu niho ndoire maguru tondu hotire uria endaga ndiahotire uria endaga tondu indo nderagwo njike nie tondu ndikiui tondu nikiwera kwa wiki riu ringi anjira hure mundu massage mara rimwe kiga giake gia thiri akanjira kuonga kiga giake gia thiri ni mbia njega na ringi no andehere nginya atumia wenzangu ni ngahuthira wira ucio ukorwo riu hena atumia maroka ni kama gogo ciga cia thiri ni ngimwira ndikuhota tondu kiu ni giko iguru wa giko makijira basi kuu gwake kwendaga andu tacio aria maramenya kwina itonga ciukaga akijira ko no njitikire muturire wakwa no ucenjie riu ni hakinyire handu Simon
ni ngeherera na makijira ni agoka ni gukandoro thiftari to ndamwirire ni ndiraumia niguo atumire agent uria wari na passport yakwa akimwira okay nioe na Uber andware thiftari ni ne okire na akinjoya akithi kundera na ukona itangiririkana kwari guko akijira ndugame hau ni maroka riu tondu ni uria ndarugamaga thakame kauma na guku thi ndingihotire guikara thi tondu ndaiguaga hena nyama yumite na guku thi riu ndingiikarire na thau tondu ndaikara ngigo hena kindu njikarire riu ni ndonire gutiri undu ingiteithika na ngiona ndikabandirire andu aitu ngiona sister yakwa uria wanyigatire ri no kuo gucoka thie ndimwerethere thina wakwa na nima ni ndathire sister yakwa bado akiaga kunyamukira wega ngienda kumwira uria gwathi na mbere akijire ni ndukae kunjira maundu tondu nani ndina ciana ciakwa riu ni ndaremirwo ni ku muhingukira ngoro tondu ndiamenya niki kingithie hau tondu twakoma nao matari CD na ndioe kana ni ndanyitire murimu riu ni after guikaranga ngiethaga dawa ya kupunguza ruo ru niguo ndathire gikora ndi murito riu no athie thibitari muthenya ucio ni ndiathire thibitari muthenya ucio tondu ndiari na mbeca na kuria ndathite ka dispensary makanjandikira maundu na rabu na ndathi kwa rabu makanjira marenda guthimira kila kindu no ni makuhire first aid matiahire first aid riu kuria ndatumagwo guku kwina ma sex workers andu aria marutaga wira uyu wa kwiendia ndagitari icio cio iria cimathondekaga ringi cikamahe nginya prep riu ni ndatumirwo guthii gutumwo ndathiite too late ndathie makiambia kunjira ndina infection na nibatie dawa ngiandikirwo dawa ya kuma 4,000 ndingiafodire kugura ni kikiugate waigua tora ikarira kana hatiari kindu no ruo ni kinya yani njira ciakwa cia kioro tondu makuhuthirite nginya na thutha ndu thewe maigagira ringi akiumo nginya kunu uguthondekwo ndiathondekirwo nderirwo njeterere na heo dawa ĩyo bado tondu ni abindaga ithi ndumo nyama ĩyo ĩcoke ona thiini riu guku kiga giakwa kia thiri kia haja ndogo nikio kiari tari thundo ciari na mai no riu na thutha nikuo kwari wasto ndaikaraga ngatiga mai njikarite thi riu ni hinya ungiangorie njikarite o ndaikaraga undu itangi nyitithanithia magoro ni ndaikarire riu hari ndacokire guthiira thibitari ringi tondu ndiagikomete na mundu hau niho ndathire guthimirwo kionekana ndi murito na ngirigwo nguruta atia ni ndeciritie kuruta nderia no ndiari no hoti wa kumiruta tondu ni ndathiaga ona kioro ndathie guthie ona kwigiria ringi na tissue ndehutie ngaigua ta hena kindu kirenda kuma kihana tari mai kindu soft yani ta kindu kingiuma kifathuke tari nyungu ya mwana yo ciari ndathire ngirorerwo na nima nda makorire ndi murito makijuria kana no ndute no ruo ruria ndari na ruo saimo rutingianjitikiririe ndute mwana uria ni ndaikarire o uguo itekwira mundu kana u na wathie thibitari mona wina mathina mothe matiraguthondeka matingiheire dawa tondu dawa iria ndabatie kuheo ri ni cia kuinduce na guku thi ni undu wa giko kiu na ndingiheo ningi tondu ndi murito na ni ndarega kuruta nderia tondu ingiarutire guku kiga giakwa gia thirikari ni ta thundo cihana mahuha riu yari ni ruo igoro ria ruo ningi mera reke njikare uguo nginya muthenya uria ngaheo mwana ni ndaikarire ndathie makahe tutawa twa gupunguza ruo mai ni uria maumire ngiambia kliniki riu ni ndambiririe kliniki riu ndirafuatanania na ici maheaga dawa cia ndwaya ritu ringi thakame cia kuongerera thakame ndakinyire handu saimo kirwo ni ndagitari infection iyo ni irite nginya njira ciakwa cia kiria nyungu ya mwana ngituika no njikirwo operation ya na guku thutha no ndingika uguo no muhaka ndutwo mwana
tondu ndingihotire guciara nomo tondu ni ndathia ringi makanjira no ndano yohirwo ndire na mbia cia kuoha ati ni nguohwo nda. Ndathire ngiadmitwo Naivasha district na ndiamenyaga rumena rwakwa na aciari akwa ni rwakorirwo rugitura kuma hindi ria ndametirie mbia iria na makiona ningi ni ndathie interview ingi na ngiugama na uria wandikite brother yakwa tondu niacokire akiona rugano ruu riu hau niho ngiraji yakwa na aciari akwa hau niho yambiriirie tondu ni monire yambiriria riu kana yanenehera riu hau niho yambia kuneneha no yani ni hindi riu yambia riu kuneneha tondu ni ndeciриrie undu cio wi serious. Ni ngikara ngithio kuu thibitari riu ni ndakuhiriria hakuhi na mucii in case uria ngwirwo ni nguhota kumahurira thimu moke mandeithiririe. Ni ndakomire Naivasha after riu manjira nguhiririe riu ni ndakuhiririe nako for in case to ni ndirerwo no muhaka ndumo na guku thutha no muhaka ucoke na thiini plus ndingihota kuheo mwana nomo riu no njikirwo operation kana karutwo akijira njikare nginya gakinyie mieri 6 riu ni ndonire tondu ni ndiari na gwakwa ndacokire orujingi riu ndaikaraga orujingi na ndungithi kwanyu na ndingithie gwitu riu ona ndiri ona thina ucio no ndirendia no ndirendia ona ko yani ndathia ringi na mundu ndathi na andu eri kana 3 ni ndona mbia cia irio ngakoma ndona mbia cia kuriha nyumba ndukirute wira ungi ndathia ringi no igwa ni ndathi thibitari ndiraheo bed rest ndifatie kuruta wira muritu riu ndakinya Naivasha ngithio town ngioya handu rujingi okuria riu ndagithia ngarutira wira wakwa ni maheaga ndathi na kuu ndona customer ngarehe ngamariha nyumba riu kiria ndatigwo nakio ngathie ngagura irio ngaria tondu na kugura nguo cia mwana ciari ni thina. Riu ni ndathire tukeria na ndagitari munene akijira ni admitiwe na hote guthecwo cindano cia lact cia mwana cihote gukoma ati undu ona ingiheo gatari gakinyu nike kuhota gusurvive. Ni ndaikarire thibitari wiki imwe na ndieciragia kana no nyone ringi mbia cia kuma thibitari iyo tondu ndambire kwamba kuadmitwo rita ria mbere ngicoka ngikara ningi wiki ngicoka ringi riu ndaadmititwo ni gukorwo mai ni metura njira ni hinguku no gutire ruo ndina ruo riu ni moka ni ndagitari okire ni ngimwira handu ha guikara guku na ndiwe ngurihio mbia cigana ahe discharge nyinuke riria nganyitwo ni ruo ngacoka ni ekire uguo na ngirwo shani rarugamirira riu ndamakaga ndigakorwo ndi thibitari na ndire mbia ciothe ni ndathire ngiaririria kwa reception ngirwo ngiheana maritwa makwa na ngirwo Joesha ndamioirio kuu thibitari ikindugamirira riu haria ndainukire niho ndathire itacokete thibitari ngioya thimu ngihurira my mom ngira my mom riu inuka kule roji ngihurira my mom ngimwira nie ndi guku Naivasha no ndiha district na ndirerirwo ndaheo mwana nifate gukorwo na mundu e hakuhe mami akijira mwana ngimwira mami nie ndi muritu yani ngienda nake kumwerethera uria gwathire ri gutire kindu endire kwaria nani riu hindi ciana icio ingi no we nacio no riu ni tunene riu tondu first born wakwa ni aringirire junior riu ni kari kanene ni karahota kurora gaka kao kanini riu ni njikarite mami akinjuria riu wiku ngimwira ni ndi guku Naivasha na kuratuika njoke thibitari ni undu ona nona kinjira wikara na ngai waku ni ndingiuka thibitari ngimwira kindumire my sister uria ukimbu atite akindehere kindu ndirabatara nja kiugo ucio ni ahikire na muthuri na ndangionekana na ndituragia namba yake ni ndaiguire ngoro ya inama ngigwa ni gutiri undu ngejetereire ndekejeterere uria ngwirwo ni ndagitari makinjira kana nige guthi nathari hau ni ndamenyaga tondu kari kanini nikangiatwarirwo nathari tondu ndaikaraga Saimo nyuku ya mwana yani ndehutia njira ciakwa cio ciari
ngigwa ndirahutia nyũngũ ya mwana. Rĩu yakinyire handũ niĩ ngĩona nĩ ndaremererwo biũ nginya nĩ gũthiĩ, maĩ magĩtũra ngĩthiĩ thibitarĩ, makĩona nĩ ndingĩhota push tondũ ko nĩ ndatua push na gũkũ thutha nĩ kũraumana, yani nĩ kũroka njo tondũ nona nĩ ndĩregatha. Makĩnjĩra rĩu no wĩkĩrwo kĩrĩa operation. Nĩguo ndathire ngĩcaini o niĩ mwenyewe, ngĩcaini njĩkĩrwo operation na ona nguo ndiarĩ cia mwana, ndiarĩ tondũ ndaheirwo kũu nĩ atumia, nĩo maheire nguo ya kũruta mwana theater nginya natharĩ. Rĩu niĩ ndacokaga gũbuata gũkora mwana wakwa tondũ ndarĩ na ndekaga operation maita merĩ ya nda na gũkũ thutha hote gũtũmwo gũcokane ũndũ at least ndĩrĩthiaga kĩoro na gũkũ thutha gũtigũcoka kumana. Niĩ nĩ ndaikarire tondũ mwana wakwa nĩ acokire kĩrutwo agĩtwarwo natharĩ, ngĩrwo rĩu nĩ kũmũkamĩra iria, na nĩ mama ndiarĩ na mbia cia gũtũma mwana wakwa aheo nani. Ndirĩ iria, gũtirĩ kĩndũ ndĩrarĩa, ndũire rũnjingi, rĩu no ndĩrĩ irio ciakũ. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra niĩ ndibatiĩ gũkorwo ngĩthiĩ ona ndionete mwana wakwa hana ũũ. Makĩnjĩra we ũkomage ũrĩrĩ, nĩ tũrĩkũrehagĩra ngirathi na gakombe. Wakũrehera gakombe ũgakama iria, ndagĩtarĩ agathiĩ kũhe mwana. Rĩu niĩ ndiumaga ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa ndĩ tondũ ona ndirĩikara thĩ na ndirĩrũgama, rĩu ndĩikaraga side, ngakoma na mwena, ngoya gakombe ngahinyĩrĩria iria, ndĩkauma o karĩa kanini gagatwarĩrwo mwana. Nĩ ndacokire ngĩhoya thimũ kũu, o aciari akwa ngĩhũrĩra baba thĩũ tondũ arĩ o Moro, ngĩra baba niĩ ndĩ gũkũ na nĩ ma ndĩraheirwo mwana na nĩ mwana wa kahĩĩ, no ndirĩ na mũndũ ũroka kũndora ũka na ũ. Baba akĩnjũria ũkĩheo mwana mũraiguithanĩtie na ũ? Niĩ ngĩũria baba niĩ ndiuma na ũru, niĩ ndakwĩra ũguo wĩta baba. Akĩnjĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩaria nawe, hũrĩra mamu wanyu. Ngĩmwĩra niĩ ndahũrĩra mami na anjarĩria ũru. Baba no thimũ atinirie na ngĩkĩrwo blacklist, ndacokire kũnjarĩria rĩngĩ. Niĩ nĩ ndaikarire Caimo o kũu thibitarĩ, o ngamaga iria ngomete mwena, o karĩa karauma tondũ ndirarĩ indo cia kũrehe cia gũtũma ngorwo na iria, nĩ irio iria cirahetũkio nocio ndĩrarĩ na ndikũrĩa nyingĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kĩoro. Rĩu mũno nĩ maĩ, ndahũthagĩra maĩ mũno. Nĩ hakinyire handũ ngĩhoya Ngai ahe hinya, nĩguo ndathire Caimo gũthiĩ kuona mwana wakwa, ngĩonio nĩwe ũyũ tondũ arĩ na rĩmbũ guoko. Nĩ ndathire tondũ kĩũndũ kĩrĩa ndakutanire nakĩo Caimo nĩ ndeheire hinya wa mũtũrĩre, na ngĩra Ngai angĩkorwo nĩ amũrĩte ngerere haha ndakanandiganĩrie. Caimo nĩ ndathire ngĩrora mwana wakwa, ngĩkora nginya gũtũ ndarĩ, gatiarĩ gũtũ, yarĩ nĩ karima, gũtũ nĩ irima maitho gũkũ, ona gatiahingũkaga, magũrũ ndũkĩaugire nĩ mwana, njuĩrĩ arĩ na njuĩrĩ imwe. Reke tuge indo ciakũrire, harĩ mwana ũcio indo ciakũrire ndĩroragĩra ona maitho. Arĩa angĩ magoka makauma magathiĩ tondũ ndakagĩire kena kiro 1, ndaheirwo kena kiro 1 na ndaheo kena kiro 1 tondũ nĩ ndaikarĩte itegũkuona iria, gakĩ drop cioka nginya 800 grams. Rĩu niĩ nĩ ndaruzire hope, ngiuga niĩ no ũrĩa Ngai arenda nani. Niĩ Caimo ndaiguire ndaritũhĩrwo tondũ baba nĩwe ndaigĩte atĩ nĩ mwĩhoko wakwa, atĩ rĩrĩa ndĩna thĩna no ndĩmũrĩrĩre. Niĩ Caimo nĩ ndaikarire, ngĩcoka ngiuma kũu thibitarĩ, SHA ĩkĩndũgamĩrĩra ĩkĩndĩhĩra mwana natharĩ mĩeri 2. Ngĩcoka ngiuma kana gakwa kena 1.6, ndiĩ kũrĩa ngũgatwara. Niĩ ndoire magũrũ Caimo, ngĩthiĩ na mwana wakwa rũnjingi. Ndĩrĩ o mũtume na nĩ ndĩretigĩra gũkoma na mũndũ, no itangĩkoma nake ndingĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Niĩ ndacokire o kũu rũnjingi o kũrĩa ndarĩ, makĩhe thikũ 2
makijira ndikarihe nyumba thikũ 2 njambe horere na mwana ni ndaikarire thikũ ya gatatũ ndaikara niguo riu ndamurire riu tondu ndiageria gwetha aciari akwa na thimu na gutire mundu othe ni mani block tondu ndire kindu makini block ndageria kuhurira my sister ndagiuka ngahurira brother yakwa ucio mwiho munene akijira nake akiraga guka biũ ningiona gutire undu ungi ndigitie Simon ni ndaikarire ngicokerera wira uria wa kwihendia riu ndirehendia make sure ni ndahithana guku thutha na kironda kiria ndinakio riu koguo turakoma nake ndida make sure ni arona na kuu thutha riu ndoyaga niguo ndakone ringi ndina thakame ngoya cotton wool gatinia ngekira maguta ngamiingiria thiini wa kiga giakwa gia thiri ati ona twakoma na mundu ndangihota gukiria gukinyira nyungu ya mwana riu uguo niguo ndekaga ni ndaikarire oku ngikara gikorwo riu ni ndirendia kana gakwa ke haha riu ringi memona mwana waku matiko no makugura ni makugura ringi ukona ungioka akona ni maniona mwana akwira madam na nikigi ukamwerethera no ndangikuhe bia bure no ari either kunyitanyite kana umunyitanyite niguo gutigire bia icio ni Simon ni ndaikarire ngioka ni ndokire guku ringi na ngiaria ngicoka ringi oku elia ni ndacokire tondu ndietikagia kana baba itu no anjike kiundu ta kiu ni ndathire handu ngithii interview ingi handu na baba akihurirwo thimu baba ahurirwo thimu akiurio kana nioi kuria ndi akiuga ona ndangenda kumenya akiaririo akiuga riu kindu angihe kana kindu yerona angihe no gakaburi kari ngithikwo nie ni ngiuria baba ona ko ni mathina okay ni ndi muiritu nima gutire kindu ni angihe o thayu tukorwo twi kindu kimwe niguo arema na ni undu ndire kindu na rire ndari nacio ni mama tiararagira ati ni ndekaga juu chini ga make sure ni aria ga make sure kirato ngamuneanira mami akanjira ndari kindu kina ngamuneanira no reke ngwire Simon gutire mundu ndonire ni baba hurirwo thimu ari uguo ni ndi ndamuhurira thimu ringi na ni uria mundu ikara kugareke tumuhurire tuigwa uria kuga uria heirwo ndeto iyo ni kumakamakire tondu nginya baba mwiri ndenda kunyona na maitho make na hindi yo ndi ndoro wa mweka na hatiri undu ndamwika akimwira uguo ati riu no ahaire kaburi ningira ngimwira ni hatiri na thina ona kaburi kau ndigubatara aikorwo ngakuo uguo bara makareke tu ngari yo ni ngui ni ndaiguire bado tondu aciari ni aciari na gutiri undu ungika aciari matariho ni Simon ndirakuhe story ya ira ndirahurirwo thimu ndirakena muno ndirakenire muno ni kuhurirwo thimu ni baba no Simon ni ndiri ndariri baba uru na ndiri ndamuonia matharau na ndiri ndamwima kindu ndinakio na riria ndinakio ringi ni njikaraga uguo ngamuikiria na thimu akastukia kona ni ritwa riakwa no Simon baba arahurire thimu handu onorie turenderea atia kana tukoragwo atia anjirire ati ni ndirabanga kumuraga ati ndirabanga kumuraga na rauga urio urenda kuthie na kuu ni no kirumi no irumi tu arandekereria no irumi ararekereria ni na ciana ciakwa akiuga gutire hindi tukagacira ni au arabanga kumuraga nige iguo ndirariwo ni ndikire ndamwitirie ndire ndainuka ciana ciakwa kaire kahe tari uguo ciana ciringagira junior kahe gakwa ni karaikarire gateguthie
Rĩu kau nĩko gokaga rĩngĩ gakanjetha gagathi na kũu gagetha mabati na mĩcumarĩ gakendia. Gegũthiĩ he mũndũ kamwĩre acha nikuwekee credit ya 10 niongee na mama yangu. Mwana ũcio ameka gĩcua nginya nĩaroka harĩa ndĩ. Akanjĩra mami niliuza 100 lakini chukua 50 wajinunulie kitu yenye hauna. Ukara akijera rĩu shosho tu anaongea hata nikiwaambia maneno na wewe hawataki kusikia. Nawaambia mama wacha akuje, hawataki. Wanatuongelesha tu vibaya. Juu hata wanatuachanga kama hatujakula. Ndaiguire ngoro ithi tondu kuma hindi ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo Simon nĩ ndĩcirĩtie kwĩka ũru na ti rĩmwe. Ndanoya maĩ ta maya ngaringia nginya ndawa. No nĩ ndaririkana ciana ciakwa nĩma nĩ ndakua nĩ ndathiĩ ngarigwo ndamatiga moko-inĩ marĩkũ. Tondũ angĩkorwo niĩ nĩ nguonio ũnyama ta ũcio ciana ciakwa citingĩkorwo ci handũ hega. Niĩ ndaugĩte tu tondũ kamwana nĩ gakinya junior ndaugĩte gakinya hau at least ndakorwo itarĩ mbia cia gũtũma kenderee cukuru no kũgethera twĩra at least handũ kangĩthiĩ karutage onakorwo nĩ wĩra wa kũrĩithia kũndũ mataronana na aciari. Tondũ oigua matigagwo nja kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ kũrĩa nĩ rita rĩmwe. Na niĩ ndathiĩ ona nyone kĩndũ nĩma nĩngũneana rĩngĩ nĩngũgũra mũtu niĩ ngeimanie ngamaneanĩra mũtu no kũigua mũtu ũcio mekũrĩa o hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ marĩrĩaga o hwaĩ-inĩ rĩngĩ kahĩĩ kairĩtu gathiĩ cukuru nĩmagagatindĩra goka hwaĩ-inĩ matirĩruga. No rĩu ũyũ mũnini last born niwe rĩngĩ ũkoraga rĩngĩ aigĩirwo irio tũtũ twakwa tikoragwo twĩ sawa. Niĩ Simon kaba tu kwaria. Niĩ Simon ndĩ mũritũhĩre tondũ ũrĩa tũkoragwo atĩ good terms na aciari matirĩ manyenda. Na rũmena rũrũ rũingĩrĩire hau mbia-inĩ ciakwa na niĩ ndiarĩ na ũru kũmakombithia na niĩ ndiaregete gũthiĩ gwetha mawĩra thĩ cia na nja tiga nĩ ũndũ ndakorire ndĩ mũritũ na kana kau nĩko kauona. Ingĩkorwo nĩ kũ lose hope ingĩarũzire ndĩrĩ o thibitarĩ na ngĩagatigire thibitarĩ no tondũ Ngai nĩaheire hinya kuma hĩndĩ ĩyo. Simon nĩ ndikana ndeciria ũndũ mũru. Ũgũrũ nginya mamu wanyu sister yakwa andũ anyu othe gũtirĩ mũndũ mwaragia nao? Gũtirĩ mũndũ waragia na niĩ ndĩreragwo atĩ nĩ ndĩrahũrĩire baba. Ta rĩu ũngĩrora thimũ ĩno Simon thimũ ĩno ti yakwa. O arauga ũramũhũrĩra ũramwĩra nĩ ũkũmũraga kana? Thimũ ĩno heirwo kĩroko o njoke nginya na gũkũ ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ. Ngĩrekagĩrĩrio irumi ngĩroga kwĩra bara. Rĩu thaa ici wĩikaraga Rũnjing'i kana wĩikaraga rũu? Simon ndonire kanyũmba kwa njikaraga na kana gaka gakwa. No rĩmwe nĩkoraga ona rĩmwe toro nĩũraga ngeciria tũnyume tu ngĩthiaga na bara nĩthiaga nginya kilomita 3 no niĩ na mwana wakwa. Ũtukũ? Ona mũthenya. Gacoka tondũ kũrĩgwo na gũikara nyũmba tu ĩngĩ atĩ. Rĩu marĩ niĩ rũgano rwaku nĩ ndĩrwĩkĩte rĩngĩ ma hĩndĩ ĩyo wakoretwo wahũrwo na hĩndĩ ĩyo ya rũgano rwa Tatu City. Rĩu rĩmwe ona nĩndigagwo na maũndũ mamwe nĩ marĩkũ ũrĩa gũthiaga na mbere tondũ ona nĩ maũndũ mamwe nĩ manditũhagĩra na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mwĩroreri na ndũkanakĩone mũndũ gũkũ wĩciria atĩ mũndũ ũcio nĩ ateithĩka. To nginya mũndũ aheane rũgano rwake na ateithĩke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga Ngai akamũhe favor agateithĩka na nĩ kũrĩ ũngĩheana
ringi age guteithika na no kyo njugaga niona ndingira ko host mundu ringi tondu tari rugano rwa mutumia uyu ri ni rurito by the way na ni it is very hard na kona no ajariria ringi ndimuthirikanie ri ni tikio gikeno giakwa kuigua ati Simon athikirikanirie mutumia ucio nginya agikinya handu hana ndikikeno na hanini nikio ni no ndimuhe chance ingi okay arie tondu inyu ni inyu Ngai amurehete thiini wa platform no muke mu subscribe na muke aroragira ngano ta ici niguo mundu uri ukuruthikiriria igwe tiriri mutumia uyu ni no hote kurugama nake na njira no kaneno no hote kwaria na baba wao no hote kwaria na mamu wao ni kuri mundu wi grace yo by the way no hote kumuteithiria mwana ucio wake no hote gwika undu muna nikio rithi ndikuheire rugano ngiambiriria ndakwira he mutumia wathiaga kwigera ngero no magicemania na mutumia ungi akimurehe guku by God's grace mutumia ucio nginya nionire handu ha guikara uguo ri tutingimarekereria tondu ni kuritu muturire ni muritu andu ni maragerera maundu maingi muno nawe ni njui uguo ni uragerera maundu maingi maritu na mundu ucio uragerera maundu maritu hindi ri ona kianda gia kuririra akona handu angiririra akona mundu hihi ungimumiriria na ciugo na mahoya na kindu hihi gia kumusupport na kiona akorwo ni financially mundu ucio no mucokie muoyo o nginya ihinda riake rikinye ria kurugama wega tondu gutiri mundu tari muthenya wake my sister onawe muthenya waku no ugakinya na Ngai no agagwika wega no ru hau haigakinya ri ha gatagati ni harituhaga muno ugigagikinya haria ha gatagati ni harituhaga muno na niho bataraga andu agukuhe ciugo cia gukumiriria agugusupport na njira o ciothe na Ngai no utumagira andu acio na riu nikio hindi ria mundu ahe mathina make nenda guka guku ndimuhingagiriria tondu ni njui mundu wanekora handu thina-ini no understand mathina maria meku gukorwo wina ciana gukorwo nduri handu na ringi ni nyonaga andu makiuga atiriri rega guthie wira niki wira ni wagaga murata wakwa ona ni ndi ta Simon ni nguririkana he hindi ndanageria kuwetha ukaga piu nginya wira uria wonaga wi munini muno ungiciria ni wira very petty wa kuhurira andu nguo kana guthi mjengo ukaga piu tondu mawira mothe thiku ici Kenya ni connection nginya mjengo ndokorire wira ucio heanagwo na connection ati utoine na foreman kana undu ngiheo wira ucio okorwo ni wa kuhura macio mawira macio makuhura nguo ukoraga andu aria mahuragirwo nguo ni mari mundu urio mahuragira nguo riu we wi mundu ungi ati uthi hau no age gukuhe okorwo ni kawira kau kanini muno ureciria mundu angiambiriria ga kwendia tumatunda ta melon kana tumatumbi mbeca iria mundu hihi onaga muthenya ki muthenya wona magana meri urigagwo ni gucokaniriria nyambie wira kana ni kuria na ciana ciakwa kana ni kuriha nyumba kana ni kuriha school fees ugakora maundu ni maritu muno nikio ni tenda guthinikania mundu mundu okakuririra geria kwikira kiratu-ini giake umenye mundu ucio hari ari uguo ni undu uri ngiuria uhoro wigi mutumia uyu ri mutumia ni arabatara support nginya ya kwaririo tondu nginya tukiaria nawe hani ndona he maundu maingi muno urariganirwo tukaria kaundu ngona niki nuriganirwo uguo ri ukona mundu ucio ti settled meciria-ini make ni korona mundu uguo ni ukamenya mundu ucio ri meciria make ti settled na ti kindu kingi ni undu wa mathina ta macio na nduri wona undu muru to rejectitwo ni aciari aku ati no menye andu anyu akoragwo mehau ati niguo ona na guku ngiona thina na guku society-ini ri wina hanyu ungicoka nigetha andu acio makwa embrace no taru imagine no wagera na maundu macio mothe no wathie Saudi Arabia no wakoma na boss yaku no wauma no wathie wohwo wa deport woka guku utari onaki wakinya kwanyu wa rejectwo wathie Uganda wanyitwo kihinya ni arume wacoka kwanyu wahurwo ni andu anyu wathie nyingi na guku wacemania na maundu mangi wa mahurira thimu matienda gukuona ugo society ni ya ku reject na andu anyu ni ma ku reject handu hau ti hau kindly mundu ngihota kwaria na mutumia uyu aikorwo wi ndungata ya Ngai hihi ndungata Ngai athurite ngihota kumuhoera ni undu wa kiroho kiu kia rejection ni umwamurania nakio ni ngwenda heane namba yake ya thimu no nyende ma Grace ukanacoke guku ringi ukihoya he mutumia turari nake guku hindi ngi aracokete guku agicokia ngatho tondu ni amwikirie undu munene ona no nyende wacoka guku ugicokia ngatho ni undu wa maundu macio mothe na muciari waku no nyende angiona rugano ruru ri ona ndarigwo ringiuga uhoro wigie aciari aku ndarigwo ringiuga hau
no nĩ njũĩ nĩ ngwenda twaranĩrie nao ona tuma haha nĩ ũkũhe namba ĩtiguo tũgerie gũthondeka ũndũ ũcio ĩtiguo rĩu rĩ hihi mũciari wakwa angĩrorera rũgano rũrũ ũngĩmwĩra atĩa hihi baba nĩ kana mama ngwĩre Simon ngoro yakwa nĩ nyamu ici baba angĩona ũru angiuga nĩ niĩ ngĩenda kwĩra baba niĩ ndirĩ na ũru nawe ona mami ona brother ciaku ndũrĩ na ũru nao pole tiga kũrĩra Grace pole sana we ndũrĩ na ũru nao ciana ciaku ihana atĩa ciakwa no kaĩ gatarĩ cukuru Grace reke tũhopu rita rĩrĩ rĩ Ngai arogũtũmanĩra Ngai arogwĩka ũndũ mwega na angĩkorwo ũramenerwo kwaga rĩ tondũ rĩrĩa ũkĩrĩ nacio ndũramenwo rĩ Ngai arokũhe kiugo gĩtũmaga ũmenwo mũno no kahũthio mũno rĩ Ngai arokũhe Ngai ndarĩkĩtie nawe no ona andũ magĩkũmena aciari no makũmene ona andũ othe no Ngai noyo tagĩka atĩa na ndarĩkĩtie nawe na niĩ Ngai angenagia tondũ mũndũ ũcio wonaga ahũthĩtio mũno kana akamenwo mũno kana agathĩkanio mũno rĩ Ngai nĩendete mũno kwĩgocithia na andũ tacio Ngai ndĩrakwĩra Grace no agwĩkĩre kĩũndũ thaa ici wage gwĩtĩkia nĩwe nĩũiguire mũini ũrĩa waugire anga nĩwe anga tiwe Ngai agwĩkagĩra kĩũndũ ũkaga gwĩtĩkia ũkarigwo manoni o andũ acio magũthinĩkanirie rĩu ũkona nĩo maragwetha na tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe nĩ akũheire muoyo na akũhe ũgima wa mwĩrĩ rĩ na agakũrathima na ciana rĩ nĩ wega twakũmwĩhoka tũmweterere ona kwaritũha ũguo rĩ mũtũrĩre ndũritũhaga tene na tene Ngai nĩ aheaga mũndũ chance ona Samson enjwo njuĩrĩ yake na ithe ndaheirwo chance ikĩmera rĩngĩ imagine God can do that ũguo nawe tondũ gũtirĩ maũĩ ta Ngai ũkĩraga ũguo ũtarĩ ona ki rũcinĩ ũtukũ gũgĩkinya ũgakora wĩ millionaire nao ningĩ onawe wanaigua ng'ano cia andũ na nĩũranaigua testimony ta icio ona he mũrata wakwa njũĩ watũraga ũtwĩraga atĩ nĩendagia mũgũnda na gũkũ Mombasa Road tũkonaga tarĩ kũgũrũ kagũrũkĩte no out of nowhere Ngai amũtũmĩire kambuni yarĩ nene mũno ya kwendia mĩgũnda ya gũkũ Kenya nao magĩkorwo mena mũndũ ũrenda mũgũnda ta ũcio magĩthiĩ makĩkĩhũra ndirũ na magĩka process ciothe mũthenya wa mũico mũgũnda ũcio ũkĩhũra mũndũ ũcio nĩ aheirwo commission yarĩ nene mũno ithuĩ tumĩrĩire na ngari tũmakage ndiũkanona mũndũ ũcio na mũndũ ũcio reke ngwĩre tondũ nĩ twamũhũthĩtio na niĩ ndĩho njuge atũraga na rũgoti rũmwe rwĩho rwa retha magoti meho mekĩragwo nĩ na ndiũka nĩ moĩ nĩo nyonaga magĩkĩra mũno nginya kwĩna riũa yani aragia maũndũ ũkaigua mũndũ ũtarĩ mũgũrũki rĩu niĩ nĩ ndoraga maũndũ ta macio ngona angĩkorwo Ngai nĩ aririkanire mũndũ ta ũcio rĩ niĩ ndikanĩona iwe no Ngai atangĩrathima no Ngai atangĩtemera njĩra angĩkorwo Ngai nĩ agũkũrathima na kĩrathimo kĩa mwana Grace agakũhe muoyo wamenya kwĩ mũndũ thaa ici ũragũra rĩera aragũra oxygen no amenya ũrĩa ĩ goro nĩguo ũngĩona nĩ agũrĩirwo no ndarahihia nĩ athira no we Ngai nĩ akũheire kĩheo kĩu nĩkĩ atangĩkũhe muoyo na mbeca nĩkĩ kĩnene eti muoyo ciana icio wĩna cio na mbeca nĩkĩ kĩnene eti ciana na Ngai angĩkũhe indo icio twaremwo nĩ gũgũthondekera njĩra no agũgũthondekera njĩra no agũgũtemera njĩra oguo wanathiĩ ũkona kamweke kanini rĩ niĩ he ũndũ ũmwe ngoragwo njĩtĩkĩtie na Ngai wakwa na no nyende wĩtĩkagie ũguo niĩ reke ngwĩre na nĩguo njĩraga Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa ndanakorwo ndĩ thĩ mũno Ngai angĩkorwo no ũhote kũhe ciringi 1000 no ũhe 10,000 no ũhe 100,000 angĩkorwo no ũhe 100,000 no ũhe milioni angĩkorwo no ũhe milioni no ũhe milioni 10 nona ũguo kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnini mũno rĩ
tondu ni njui ona thaa ici no ukorwo nginya nduri hinya wa kuhoya ri no mundu ndagaciugo nini muno ngira Ngai ukera tu Ngai wi hatikaine muno Ngai tu ndirikana na tondu ndwanyumbire njuke guku thi no ndure na thina ri ndirikana tu na uhe opportunity udemere njira aikorwo no uhe muoyo Ngai ni njui ona indo icio ingi ndunginyima Ngai ni iguaga mahoya macio no anyita na Ngai ni agwika we ni agwika wega uhote kurera twana tu twaku heana namba yaku ya thimu haha na ni no nyende kuria aciari aku atiriri na ni njugaga uguo muno Ngai ni aturekagira na agatuohera maria mothe twikaga na angikorwo Ngai ni atuohagira ri ona ithu twagirwo kuohanage na ni tuhoyaga ihoya ria mothe ni tukauga atiriri uturekere mehia maitu o toria na ithu tuohagira aria matwihitagi uguo okorwo we ndurahita ndurohanira ri onake Ngai ni agukuohera uguo agikorwo we wi muciari wi hau ru njuke mwena wa ciari na ringi ona mwana waku ni akuhitiirie we ni we Ngai yake ri wagirirwo rekere mwana ucio ndwagirirwo kumukua na mehia macio tondu nawe waga kumurekera nake Ngai ndagakurekera na ni njugaga undu ungi ni kuri aciari monaga nio superior we ukona tondu we niwe waciarire mwana ucio we niwe wina authority na ni matutirege riu no wike mwana ucio uria ukwenda ngakwira atiriri yes no wike mwana ucio uria ukwenda no nake Ngai ni onaga we nduri iguru ria Ngai withi wa Ngai na Ngai atuaga cira na mana kihoto fiu Ngai angirora one ati we wina mwana waku na nduramutuira cira na mana kihoto ona we Ngai ni agukuherithia na ni undu wa kweherera ihera ria Ngai ri na rucio rutio iyo tondu twiragwo atiriri utakuaga ni athiaga ge na he muthuri unjiraga ati mundu ndagekaga ta muti uria muti ugekaga ukamenya ni uragwa rucio gugikikia uigue maundu mangi we uretikira uthii wina uru wa ngoro na mundu ungi nikina ni mwana waku kai kurekera mundu gugukosti naki ngoro yo wina yo ndito na njururi ni yake ucio kiri shaitani na shaitani niwe wendaga maundu ta macio mekeke aikorwo wina ngoro ndito na mwana waku ri kari undu uri kucio gwikire uyu tangihota kumurekera na ringi ona no kumuhoya wa muhoire gacukari akiaga gutumira na ndaregire na uru no ko ndari nduite mwana ucio murathime one wega we ndungikena ruciaro rwaku rwi rurathime ruonete wega rwina thayu kai riu wetha ici ri tondu ringi babanyu ni akinya miori ya gukuruma kana mamu wanyu ri ko wina gaciringi gaku na ithe ndungiramuiga maica mega na ithe mutingigikena inyuĩ ri iri ria kuruma na ithe ti urumo aciari tigai kuruma ciana cianyu no menya waruma mwana waku hatari gitumi ona tondu wi muciari tondu ringi mĩario no ikugia na impact muturire-ini wake umenye we nawe Ngai no arakuona na wathi urihagirwo thi kwenda heane namba yaku ya thimu nigetha mundu ungienda gukuhurira ugusupport na njira ya mĩario ya kindu giothe no mwaranirie itigo heana namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu ni 0798 765 522 chokera 0798 765 522 marito ngire tagote arito makwa ni Grace Wanjiru aria ciugo cia muco ngire tanarikia ni no njende kwira ciari yakwa ni ndimathuire ndimendete muno ona korwo ni mathuire manjirie makaheo gaburi Ngai ni atemaga njira na meciria makahe kaburi ngorwo Ngai akuhete mugunda Ngai ahete mugunda wakwa ni no njende kumera ni ndire uru na inyui akorwo ni mbia ciakwa ciereire rumena ni ndi sawa nona ni cieriganire no tucokie tu ndugu ya ciari tiona mundu anginjuria aciari aku meko no hote kumwerethera na tugakorwo twi good terms now ni ndire na uru okay undu tukiu kinifucite nginya Ngai wa taingĩruta muoyo no Ngai eho ni akuhe hinya ego pole sana Grace ndugakinya ha kwiruta muoyo Ngai niwe woyaga Ngai nona Ngai angirikia nawe ona ndungirara tondu no muoyo wake angioya na ungiuga ni ungiona no wokira ri umenye Ngai hena undu arenda nawe arikitie na
nawe uguo ri ndukanecirie kuruta muoyo wirekererie kwi Ngai wone uria angika nawe ntiguo na Ngai ndagwiciragia uru gwiciragia otogo wera andu ndukura nwi thino yothe ni ya Ngai na Ngai angienda gukuhe mugunda ika 10 angikuhe uguo ndungira mundu ati ngakuhe handu ha guthikwo Ngai nake angimuhe handu hegega hanene na ringi ukore ati we ni wokamburirira ntiguo ene wireke turikirie hau Ngai wa muoyo arathime roreri itu na meke wega na ni thengiu muno ni undu wa andu aria othe munyitagirira aria moka guku ningenaga muno ndaigua ni mumanyitirire. God bless you so much na tunawapenda sana, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.